morning. Good morning, baby T. Do you know it's November? Yeah, it's November. It's my birthday month. I can't keep calm. Oh my goodness, it's my birthday month. Unaribu new month. It's my birthday month, guy. I can't keep calm. Angalia psycho bid. Wezi kuwa hivyo. It's my birthday month. Okay, I can't keep calm, guys. Idara bara na toko igwa cai idara yakere twina mawakiri turore maundu maria mekuo na tukwanjiririe na horo muritu muno we haha kwa jirani gwetagwo Tanzania ituthie uguo nginyerere ciri handa tha 8 karibu. Good morning, good to see you, looking very beautiful. Yeah, beautiful. Kumarerega na Friday. Unaniona? I'm seeing you very well. Maswene makuma sisio marago filtai imanyare asa marahania wega. Wega, I don't know, but beauty is in the eye of the beholder. Daniguwa kuga. Good morning. Good morning, baby T. Good morning, Stacy. Good morning. Happy new month. Happy new month. Full of God's blessings. Amen. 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 Tone ndaiwo ne karororo guo tuko gakono tuko muno. Kahithwo muno. Na ne kana kega. Oi magai yakohithe. Amen, amen. Mweri uyu ni mwega wa November. Ona ngai yakohithe. Mweri wa November. Amen. Nigetha. Ona ngai othe tutigetie. Ngai ne witu. Amen. Ithuothe. Amen. Karibu sana. Good morning, good to see you. Turega ine banana. Hey, Friday. Sabe to cokeria ndo banana magatho. Reke ndimacokerie ngatho. Nigetha coke unjire turaga ate weekend. Yes. Na ni wacenjia style. Thank you. Dari wakana ici no cia wa Jose. Banana na matura maria marigiceirie. Yes. Kundu gugwitwo Rwaka. Banana. Raini. Yes. Dedero. Ara maumete Githogoro mako wothe na matongoretio ni Quickmart supermarkets. Thank you so much. Rohonge rweru tukirehingura kou ngemi deremo gutwenda. Thank you and thank you so much. Aria mekinyirie kou aria matumira tabarira yo ikinyanire, thank you. God bless ni you. aito matongoretio ni Manyari githua manare kou mundu gwitwo Karaiko Master. All the toka macokeria ngatho muno aria manyitire itemi thini wa charity. Matongoretio ni Mwangi wa Paris iria koragwo haria Mirema ni atwire mwanake wari na thina wa jinga ndarahota kuruta wira. Ndama ni atwire Grace Nyambura ni tukuroreria kuripota. Petans Usalama Foundation, thank you ni gutwera andu aria twamutumeire. Thank you so much Kinyua Moinami and Thomas. St. Bridget Hospital ni magutwera kairi tukaria kana na thina wa ngothi. Maria manini tungihota tukauga ni thengio na ni thengio kuri Ngai. Amen. Thank you. Ona korwo ni ndaumire na rukunyo no ndirathi na mbere na kuruhaka o agatu kiroma kiruma ni ndaumire na rukunyo rwa githemba kia iguru. We haria iguru. Ndi haria iguru. Oi mapore. Kiretia mwana ke omwe kuchoma. Ngimwira zima yo shashi nikupe juice. Akenjera reka yo juice. Akejoginya goko. No ni agithimire. Oi pole. Na ni kwa Ngai tondu ni kwega. Matugacokeria Ngai ngatho. Weekend irakihorera. Ni ndaumire ona kwegeko. Ti mundu mwega. How are you? My weekend was super fun. I thank the Lord. Okay, mafuto no wakwa wa Jose. Shati ni yakwa wa Jose. Kiratu Nekia Germany. Arafati ndirakire Dubai. I flew over the weekend. Out Australia. Da gerira Australia tukona na Dibul. Kasongo mwana kotila. Ai mudelo na Facebook to na Dibul. Kasongo balilala. Nagora tubago. Nire kinya ndo magekwera ati ati ne hinda nire kinya no igira Jambo Jet. Muthikiriria no ega tondu uri utari urathi na Jambo Jet. Ne ndega ito ya Kenya. Ne thia guku loko. Na ne thia international. International ne thia Congo, Entebbe na Rwanda. Na choma. Mkumba ulikuwa Rwanda. Mimi sio family ya Kasongo. Na choma bwana. Ama ulichukulia sasa Rwanda? Nikaenda Australia. Unachoma bwana. Nikaona Dibura hakukaribii. Hakukumbuki ukipigwa picha.
Niĩ reke ngwĩre Ngai nĩ wa ciama nĩ gũtigwo ndatigirwo nĩ ndege ndĩ airport ngĩona ndigũcoka ũkĩingĩra Jambo Jet ngĩkinya Mombatha ngĩconnect ngĩmenya tondũ Mombatha Malindi nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Mambrui rĩ nĩ ũkĩmenya rĩ ira ndĩrarwo nĩ wonwo mũgithi-inĩ awe ndũrĩ mũndũ mwega by I'm not happy by the way ndĩrakũhũrĩire we nĩ mcoro tondũ wa rĩrĩ Reke ngwĩre no nĩ ũrendirie guoya niĩ njikarĩte ũguo ndĩ tũmaĩ-inĩ ũguo ngĩthambĩra horetie thimũ rĩ ndĩronire Kĩnyũ wa Bambothi okĩte atĩrĩrĩ wethetwo nĩ mũthoni amenya atĩ wĩ gũkũ amenya atĩ twĩ nawe ona nĩ anengera thimũ rĩ tara ũrĩa ũrahũrire maita maingĩ biũ ndamũria atĩ ona nĩamenya atĩ twĩ nawe gũkũ sija post kusema niko Malindi ndiugĩte handũ twĩ na Bambothi we ũramenyire atĩ twĩ nake kũu rĩu nginya ũraposti ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kĩbindwo gũposti tondũ ndiamenyaga ũrĩa ũgwĩka asa in fact gũtirĩ kĩndũ postete ona Nira na ndigĩposta maũndũ ma mũndũ nĩ posta maũndũ marĩa mangoniĩ ona kĩndũ ngũposti kĩa mũndũ nĩ Stacy Hwainĩ he kaũndũ kangiĩte ũguo nĩ ngwenda tũgacota out twĩ na mũthikĩrĩria at least kahumbĩre gakwa no rĩu thimũ rĩ ndoya thimũ ũrambekire inegene Ndakora ikara kũu no menya mũgithi nĩ ũthũkaga indi rombete na mũgithi ndĩrambete kũhũnga Bambothi na mũria atĩrĩrĩ nĩ aje ndĩkigari na kĩndũ ndĩrenda agent na gathemba ta mũiguthũkĩrie aokire na rũnyatha ndamũrĩa na mena ũ eyo nĩ maĩ-inĩ okay arabata thaa cigana eyo na ndege nĩ njũru ĩ arabata na mũgithi atĩra rũciũ rĩu nĩ hĩndĩ ya gũtũmenya no Ruth Odinga marakĩrĩ kũu kaĩ gũkĩrĩ ndege ĩronekaga kwĩragwo atĩrĩrĩ fake it ngũkinyĩte gũkũ thaa igĩrĩ ngwetereire na ibindũ tokire na SGR mwakinya thaa cigana is good ndĩrĩmegeria nĩ ndĩrĩmegeria tokire na first class ona class gĩtiratũmakia bata ũkikinyire thaa cigana tũkinyire thaa ikenjuga nĩ 11 nogete nikuenia thikĩrĩria uliangalia wasikilizaji ukaona wanakaa Githurai 45 yenyu ukaambia niambieni vijana woi wakiwa kataibia wathomire comments nginya ndoiga woima nĩ hage ma Chris wa Dubai Chris Liam please etai gathemba etai jere ona thina wako mũnene ũrarĩrĩria Jambo Jet ũrakuĩte passport yao ũtiĩtagio Mombatha ndahoete mũndũ nyonani ũguo etagio ona Uganda ndetagio ona gĩbandĩ matianjĩtirie no rĩu rĩ nĩ wathondekire harĩa notification bado ndirathondeka aya gĩtige gũtinda ũkĩrota gũthiĩ no nĩ ndĩrateithio tondũ passport no ũteithio ĩikare ona mĩeri 2 gũkũ kũringana na ũrĩa gũikaire tamaka ndekire ũguo niĩ ndoragia Jambo Jet matingĩtharia rĩtwa Jambo Jet ndege-inĩ ciao tondũ rĩu ingĩingĩrire very comfortably gũtirĩ mũndũ ũngĩamenyire gũtirĩ ndege thiaga Rũraya na tũtĩ tũnini no ndagũgĩkoma tiga cia mera cia cumarĩ no aithuru otherwise karibu sana thank you very much rĩa ngima ya kabaga rohorere na ngima kenjoka boss east or west home is the best na nekengwĩre home is the best ni wona mutumia ona nĩ tũkũria ndeto ici ũthĩnjĩte ciana na haha njirani gũthĩnja Ngai nginya ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ũnene ũyũ ũngĩtuĩka kĩ Ngai wa matu-inĩ I saw it sad na igacoka mangai maciana ikoyo ikaiganĩrĩrio niĩ hetũkire mbica itakwenda kuona tondũ ĩrapostĩtwo nĩ mũini wĩtagwo Rayvanny na nĩrambĩte aga congratulate mutumia ũcio nĩ mutumia niĩ no nyende kũmenya kana nĩ arĩ ciana yes tondũ oyo ũngĩũrio rĩ athuri nĩ mainagĩrwo nĩ Queen Jane athuri nĩ Nyamũ athuri nĩ Njegeni athũme Majini noma mutumia ũikarĩte akaibada 0 1 2 9 months yes hadi 9 months ona tikabokiwa boti waku ona korwo boco nĩ crime
That is demonic. Yeah? 0, 1, 2, 9 months. Daya kwega kinya hau ugaciara mwana. Yes. Ona nyamuri. Yeah? Nyamo yothe tondu nyamo etagwo mamo. Yothe ciaraga ginya ngui nere mweri. Nere periods. Every female dog. Yes. O ginya icio nere periods. Kindu giothe giciaraga. Tani ugathi kuhutia tugui twa ngui. Ego kuruma. Oh yes. Yes, ona ngoko. Kana thia kuhutia ngurwe. Yes. Kana bata. Oh my God. Negitagira ina uru muingi muno. Ndetucio ni tuguciaria. No ne gwenda kuga atiriri. Hey. Kai unene ungituika ki? Niki kiu. It's sad. It's sad. Massacre. Yes. Kugitira unene. Wow. Power. Niki kiu. Power. Wow. Security ya power. Wow. Yes. Hey. Gaido kana reke bururi uyu witu gakinya kundu ta kou. We pray. Na aria mangikenda kuukinyia kou. Ngai ithio ni twakunengera cio. Maroho. Woi mangikaruta migwe ya muthemba ucio. Ngai tuhitire acio. Tobe turia ngano by the way. Ngano ya Raha Premium ngano. Raha Premium ngano. Yes. Igathio no baciriri mwega. Naya nio marathia. No marathira. Ndirenda kwamba kwirathikiriria. Yes. Na no manya kwi munyamuretwo murimu wa cancer ukoragwo wakiriirie muno. Cancer ya nda na mimero na whatever. Kwi andu marathie na matithiaga ngano. Acha. Makari package ngano iria othe marogota. Na tondu mena maritwa manene magacitwara guku ndunyu-ini na ikendio. Ikendio annoyingly. Abatweri andu acio ri ni mathiaga ngano. Yes. Ni methiagia. Marari package na muthemba uriku. Ni ikinyetie ikiro. Kana no ta muthemba uyu wa mukoro uyu wa na jirani makahuthira okora matunine. Magari package kindu gitari kiega. Aya maretwo Joy Millers nio maraguthira ngano ino ya Raha Premium. Githii gigathia. Yes, ngano. Hatari kuhunyirira. Ukahitukia na mutu ucio ukakora nduka-ini. Wenda kuria mutu mwega wa ngano fortified multi-purpose baking flour. Itikira kuingira nduka-ini ugure mutu wa Raha Premium fortified multi-purpose baking flour. Top Care maratwira atia? Top Care no maratwira mena ngundu njega muno miena ya Joska Kangundo Road ona kuria mwena wa Juja Farm. Wenda ngundu njega ona utai na mbeca maitene na bengi ya Equity. Ukuingira kuria Equity umere urenda mugunda na Top Care Kenya. Yes. Na baya thimu ya Top Care ni 0708 000 0708 000 kana wekinyero iro Greek Towers. Yes. Kana kuria rwai nigetha waranirie nao unengerwo ngundu hau ni Top Care Lands Kenya. Equity Bank mena new branch na direct siria ruhonge ruru karugorio ni the one and only my son Gatonye wa Muthoni, Gatonye Strawberry, Gatonye wa Mbogu wa men pale Othaya. Yes. Na ni makeneta muno Equity Bank Othaya branch. Yes. Riu ni macokete me haria Marcos Building. Igwe iretwo Marcos Building opposite Othaya Market. Ni maracokia ngatho kuri Deputy Governor ni kumahe hakurutira wira o hau Othaya locals ihinda riri turahingite. Ni marakwira ati sasa save for now nigetha ukorwo na stress free December and January. Arimi a macani ni muretwo ni Equity Bank mwambiriria go save. Thondeka December yaku na January ni undu wa school fees. Ihinya star 247 star 8 hash uhingura savings account. Equity mena T-bonus loan ya ginyagia milioni 2 ire urari hana mieri 12 na ku apply urahinya star 247 hash kumania na hau no kurumirira makinya ugitumira Equity Bank mobile app kana Equitel line. Nigucokereria nigetha kwende to makiria ciegwe Equity Bank new branch. Negera namba ya Top Care. Namba ya Top Care ni 0708 000 0708 000 kana wekinye kuria Roiro Greek Towers mwaranirie. Ona kuria South Sudan turamaiga mahoya-ini. Ngai mama amateithie ma. Niguonete ultimatum mwigoikitio ni Trump. Kuria Nigeria tene maroraga a Cristiano. Ona merega kuraga ange magibatithio. Riu a Cristiano ni tunyitane itondu guku bururi uyu witu ni twenda Ngai. Tuhoyaga Ngai uria wi muoyo. Amen. Riu nigetha Ngai agatugitira. Tumahoere maginya acio. Oh my goodness. No nie ndire ndaigua undu ta ucio ureko ni mutumia. Yes. Twanaigua maundu magiko ni arume. No ucio tamakane kugitira power.
wow no riu ri ndoyona akimionete mundu akigwa riu ndikio anyway kengire kenjithirie cia Kenya nicio njithiragia muno ta cia kuria Rwaka angojiriria konyandikire evangelist yatumia matara mukeniria ati aria maina ngirori iguru Rwaka ndamuracio akoria banana ndamuracio ni top na niguo batokeniria yacoka ko notice evangelist ni akoragwo TikTok riu ni amonire makinyete cuma makigwa chini kwa chini kosa heho wago agacuma-ini uria waku kwa mboka batokenirie muno evangelist mimi naweza taka kirudio kawa evangelist ni wewe in the wrong place wana wakinya he video evangelist skip skip kana wabate henya maundu magakorwo me very good and very nice ni marutire wira mwega God bless them amen they did a tremendous job erure tungiagire kumahe platform wewe magikainira ku teru ucio wakinya suma akagwa moja kwa moja ri akiri uri utangihota nginya kuhura nguo yes ni skin kuguthuka na riu nionire handu agithi guthondekerwo ona taru gukirira ori cia rori cio irathi na itiraruga handu hamwe irathi thiete riu mekoinira ku Gloria shai itu no weruga magandu mathaa mana na by the way ni turakurehera Raha Premium Ngano yes Raha Kafagara Raha Joymax yes Raha Animal Feeds kawikendi gaka turugirire please kau ni tugite ni tuguthie yes turugirire uguo to skip to skip kamalo to skip kamalo nigetha ni tukahuia tugacokereria nyamu yo neo ikurute kiongo no kiruge neo engi ukora twika ndwaro ngai mutigecoki ni tugukea iri engi no iri ya mweri 14 tugakorwo Naivasha town Naivasha how that's where I started Naivasha ni hari oguo Naivasha tiga Friday no iri engi nigetha yo engi ri tugathie itherũ ngai Kisiria no Ngong riu maikie vote one of the moria wa Kaguku tugathie ku na ne jo hende yo tugithi Naivasha Maina wari Muru ni akangurira mutu yes nigetha tugithie tukorwo na kindu kiembemba-ina gia kuheana thank you Maina wari Muru in advance God bless you moja kwa moja ndani ya chai chai kwa mkutasari wacheni huyu nimsaidie hapa namna gani rekei ndeithia mundu ithe tigwa andu aitu Rigeji kwaria after gukira for a very long time 50 million kuneanwo kanitha-ini oriri arimu maragoma maneo kindu tondu manariguo turatesekeire banana tugetha no guthondekithia mangai athikiriria kwa nginya jinga kai matukai no uma broad based is not a party pass ngarau ne ingira na githĩnji nĩ rĩtwa rĩega mũno njĩra ũrĩa riugĩte githĩnji ni jina mzuri ama namna gani my friend, lakini muniambia vile inamaanisha. Nakwambia sasa huu moja kwa moja hadi chai kamili. Ndani ya chai kamili tunaanza na Malindi. Niende kule ya Malindi. Yes. One and only ukipenda zaidi Root. Yes. Yes. Yeah. Root kumbuka ni dadake babu. Yeah. Baba. Mwenda zake. Wakiwa kule Malindi alisimama na kubonga. Akasema wacheni niwaambie ukweli ya Mungu. Broad based is not a party. Broad based ni tumbo. Broad based ilikuwa tu ni harakati ya esophagus. Ilikuwa ni njia ya kuteremusha chakula kwa tumbo. Sasa sisi tunafanya election zetu kama chama cha ODM. Hello? Ndio mara spokesman uramaragereria. Na huko biga rati timorwa. Wewe fire sucks. Maza. Tumia kanwa kau. Kona era gona Gikuyu. Na hawa ndio walifanya tuka miss flights.
sababu walikuwa wamejazana kule Malindi wakifanya siasa. Walikuwa wameitana mkutano kusema bro tunakupenda sana lakini tunapenda ODM zaidi. Wewe kaa ukijua broad based is never a party. Sisi tuna chama chetu cha ODM alafu tunajitolea sisi mwenyewe 2027 tutatoa. Either wewe ukuje kwetu ama tutoe president wetu. Wololo yaye. Kidogo naye ukipenda zaidi mkuu wa majeshi. Moja kwa moja hadi kanisa la ADC. Location ni Vihiga County. Moja kwa moja anadondoka kwa gari na kwenda kwa mchungaji. Anatuma 50 County of Vigas 50 million Kenya shilling. Vigas cannot be 50. Kwa nini? Kwa nini anapea 50 million Kenya shilling? Kwa sababu lile kanisa linataka conference hall. Wow, liko na emergency. Yes, iko na emergency sana. Wow. Kanisa linahitaji conference hall, linataka kukua na ghorofa 2. Wow. Yes. Ikiwa huku chini wanaboeka. Yes. Wasikia wameko chini wako chini sana. Kama paso. Yeah. Na pia kanisa lenyewe sababu liko ndani sana Vihiga, linahitaji screen ile kubwa. Na kama hiyo haitoshi, wakampatia mchungaji gari ndio aweze kukua akienda home fellowship. Hii yote ni kwa hii 50 million Kenya shilling. Kumbuka kanisa lenyewe lilikuwa limejichangisha 20 million. Yes. Likaongezewa 50. Sasa liko na 70. Arogia kumarathie mataregua. Na ukumbuke huku ndio walikuwa wamekatazwa. Walikuwa wameenda kupitia mbunge wao, waende wakatazwe kazi ya kuzunguka usiku, waende kanisani. Wow. Ndio maana pesa inaweza kuwa walituzungukia anko. Labda. Etodo mabugani areto. Kwena githina kendo guthiururuka matari nguo. Yes. Wow. Makoro tondu na hindi uguo guo ri hindi munene wa bururi areonekanire akirore akiaria na andu me thimu-ini. Niramionete? Ndionete. He andu araria na andu me thimu. Thimu anyitete yo uri andu ni aina manu. Nani aramona me sawa. Na nera mariria. Akorio atiri munene ndurugamie thimu. Amen. Andu makoria atiri agikora araria na thimu ona kona sawa ri toko niguo ona bururi wi muina manuta wi sawa. Oi guy. Where are we? Before we were rudely interrupted. We are still there. Yes. Aruta 50 million ndo maroria atiriri. Mbona atoe 50 million wakati lecturers na some of the universities zinafungwa? Kama ya Jake hata mali gani kuna moja imefungwa. Yes. Oh my. Mbona atoe 50 million kanisani? Anasema hii kanisa limesimama na yeye sana. Nini? Kwa makanisa yote hapa nchini. Kanisa ambalo limemshikilia wakati marafiki walimtoroka. Ni kanisa ambalo liko kule kitongoji duni cha Vihiga. And moving on to other very, very serious issues. Kuna jamaa ukipenda zaidi anajiita Anko. Anko Samueli. Kidogo Anko alitaka kusimamisha rege. Akasema hii rege ya one time na isimamisha. Mkileta mchezo. Kidogo wakati MC alishika. Nobody. Yes. Even from Jamaica, Kingston can stop reggae. Can stop reggae. Yeah man. Yeah man. Kidogo kumbuka Rigeji alikuwa amenyamaza kwa muda sasa. Akasikia atakufa. Kumbuka huyu ni king wa comebacks. Akasikia yeye ngo. Akasikia siwezi vumilia. Akajali ya mudhuri. Asha, mudhuri usi atakuwa atia. Asha. Mudhuri usi atakuwa wana. Akasimama na kuchukua kipaza sauti. Akasema, "Ndeurerie andu aitu. Ndeurerie."
Uncle Sam. Ndaukania. Na ndwenda gukwira u. Ati mucera na mukundu. Akundu ko gatake. Mucera na githiji. Athinjaga takio. Githiji. Mucera na muici. Aya take. Mucera na mama poso. Aringaga takio. Ngai. Mucera na wa makeki ahurunjagira andu uguo. Mucera na wa karinda ahiuragia take. Aheta gota. Kaya makauna kaigwa. Mwathani. My father. Heya. Aramura we ungikienda no tukiarie no tukuohere. Mehetia no gucokera ringi. No ngwiciria no akanyita point. Mucera nau na mukundu akundukaga take. Ni gikuyu akiuga. Arateterithia ringi. Mucera na githiji. Athinjaga otakio. Mucera na makarinda. Como da cara, eu era too confused. Ore hiuragia otako. Riu nake munene ri ni arakiguire. Haya. Ni aigua ati ni abatithirio ni we githiji. Oh haya kare oretwo guo. Haya ndigwete. Haya. Arigwa ni tauniriaga muno. Wow. No riu atukimwire meaning. Tiriega wa. Kuratuika thiini wa social media ri. Tiriega. Ritumiritwo ni andu #yo 820,000 times. Makiuga ni riega kana makiuga. Riu makiririba makandika magekira hashtag githiji. Githiji tiriega. Rauga ati ni riega muno. Ni oi. Aca rauga tumwire. Ni ukumwira. Ndari kuo ni amba guikuruka riri. Ni soya ringini ni rekikanga umuthi. Katombe tukirugia itha.